guku ni gwa Kameme TV angiko ni hindi urageturanira na ithue na mathaa maya tukorwo tukinyihia hwai hamwe tukiaririria maundu maria makwigie na no manjigie muno ndio tugakirora maundu maria mucii tucamanagia namo ringi mai tugitira hinya kana ciuria nyingi muno iria tukorwo nacio cicokagirio tabaraini ya Kwibanga nie njitagwo Muthoni wa Gacuri twina ndagitari Kibe o undu mwe na mutarani uretwo Anastasia Kihuanga na mathiete na mbere muno makiria kwaririria ndeto cia murimu witigiragwo ni aingi na wagwetwo andu ni maiguaga ta mekuhehia niguo murimu uria tuita AIDS na githungu na ningi na gikuyu tuitaga Mukingo na kiria kiratuma tumurike muthenya wa umuthi ni gukorwo ati Dithemba 1 niguo muthenya uria murimu ucio ukoragwo ndagitari uturia niguo muthenya ucio andu makoragwo magieka stock arigitani moya muthenya wa Dithemba 1 thiini wa thi niguo turoraga science discovered dawa iriku ni andu aigana tari gu Kenya na HIV tukona ni milioni 1,517,017 taru uguo turi tha ici guku Kenya as of now andu aria HIV positive ni milioni 1,517,000 maikumi na mugwanja. Yes. Acio ni umuthi niguo tukuripo muthenya wa mweri 1 wa December niguo turipotaga na riu muthenya ucio tunikio tuonete ari wega ndagitari tuko tukikeria ndeto iyo niho ngurehaga mwiroreri na ungikenda kwaraniria nani mwiroreri wakwa na twendete ni namba-ini itu andumiriri gwe 21182 na ikone 21182 na mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya ndagitari Kibe no muone at Kibe at St Mary's. Kibe at St Mary's. Anastasia nawe kwa Facebook wonekaga ku. Anastasia Kihuanga. Mundu ina kiuria giake personal no ende tweno endaga kwario kahora. Niona ni ndukindore haria fans Muthoni tuthie na mbere na ndereti tuma nayo. Na tugithie ni nguritie Anastasia mutarani witu atiriri. Mutumia ni akora ni arwarite. Na arwaritio ni muthuri niwe wamureheire murimu. Na tikuga kihiko kiu githire na ni njue ni ugutwira gikwa guthira niki na kana hi muthurire ni akora mutumia wake ni aire na ni athire na hau njake gia murimu uyu na akimurehera na tikuo muico wa kihiko kana hi ndagitari inyu ni mukiugaga ati mundu akora mundu matigane aca tutietikirite ona hanini ne ona ni hindi twendaga mendane makiria koguo Anastasia ri mutumia uyu kana muthuri uyu ri na umenye murimu ucio muni akiguaga atiriri at first sight no igua ni watuika offended toti murimu ugukihona rucio yes uguo uga nima mundu mutumia ari kureherwa murimu kana muthuri akareherwa murimu no tutingikiuga ati he uri orehire yes guthiaga atiriri ni riu ithue turi atarani ri ni tubundithitio ria uhoro wako wa mbere hena process yetagwo uhoro wa kureka wa gwitikira yes wetikira ucoke wambe wirekere we tondu no nginya we ambiririe we tondu riu agikorwo we ndurenda kuhona kwapagia na mundu we riu no nginya wambe uhone tugatwara mundu through process ya kuhona we mwenyewe na kuhona ri ni wa mbere wirekere tondu giko uhoro wa HIV and AIDS ri unyitithanagio na giko kia kuonana kimwiri na riu ni gugikoragwo na uria society ikamwikira ribo eretwo ni mundu mwaganu no horo ucio ni ukirehaga giconoko riu wa mbere ni mundu erekere we wirekere we na wiitikirie uguo ni gwathie na ni kwahanika arafu wanjie process ingi ya kurekera muthuri waku kana mutimia waku tondu utambe kwirekera ni hinya kurekera mundu uri ungi koguo werekera ri mugathie process yake urekere ucio ungi arafu riu wake mufundithia atiriri uria meguikarania riu ni gukiri no horo wa gutara no horo wa guikarania even after ona mwatuika mwena ucio murimu tondu ni mufundithagia uria muguikarania ni tondu hena uria mukufundithio nginya ndagitari ni agutwira ni makiraga mundu nginya uria muguikarania na nginya giko gia kihiko no giguthie na mbere na no egakwira andu ati ona rita rimwe tu mundu ni agie mukingo ndagitari ni agutwira tariu he ugukora atiriri tariu mundu ni thiku ici reke ngwire Muthoni na ndagitari anake na iretu nikio raigua ni kiria uhoro wa kugia na mukingo ri ni uingihite tondu metigagira kugia nda matietigagira kugia matietigagira kugia nda magakenyua maundu maria mageka makaria zita P2 shitagwo emergency pill na tutiendete ni thukagio na ni ithatagia thiko ici nikio raigua maingihite uhoro wa kugia na HIV tondu maretigira kugia nda
makariganirwo atiriri hena murimu ucio wa mukingo na riu ri wagia ri tukuga atiriri gikuyu tugaga atiriri kwigita tiguo koguo nie no ndirateteria atiriri ndirenda ku encourage kana gwikirira hinya ati andu mathie magie mukingo ati niguo tumateithie guikarania naguo aca ndirenda kurugama njugi atiriri kwigita tiguoya koguo twambe twigite no undu uyu wakiingira ri hari no teithio mundu ndagakirute muoyo angi ni tucamanitie nao mathiete into makagia depression ni tondu riu meciria tuguta na meciria maingi ugagituika ni warega kwiitikira tondu riu uteitikire ri ni ona ni gutire mundu ngigwitikira koguo wa mbere no nginya wiitikire no menye uguo ni kwahanika arafu riu kumia hau ri wanjie process riu ya riri ya gwitikira uri ungi tondu ukirehe mundu ri no ine gukihikania mwahikanirie ukimurehe ri no nginya umenye atiriri we niwe wambire kumwenda riu ucokie wendo tondu wendo ni weheraga mundu ari kuigua ta riu muthoni ri tondu ni ukuingira kihiko-ini ri mundu ahitirio ri ni iguaga ni mwaraihaniriria ni muraihanagiriria wendo ni uthiaga ukanyiha riu koguo ri ugetikira kwirekera na kwarekera ucio ungi afu riu ukakigia na njira ri ya gucokanirira na wa anake ri kungihanika uguo ri ni wakigwatio ni mundu uguo tworo ni ndagitari kibe ungigwatio ni mundu iguru murimu uyu na uhoro wa kunyitwo kia hinya ri hena uteithio na hau ni mweru no riu tukwira anake na tu atiriri ndungigithio ukikiraga uria ukwenda na ugathie ukihumbaga uria ukwenda na ugathie thiguku okuria ukwenda ukaria thiguku haria wakinyira ati ukiria giothe wacemania nakio ri njukaga atiriri umenyagirire niki kiraingirio hau ciega-ini ciaku cia thiri na we mwanake ukamenyerera atiriri niki uraingiria haria kiga-ini giaku gia thiri ri icio kire ciugo njega muno haria uraingiria nigetha ndagitari utwire atiriri ciugo cia uthirwo ni mutarani witu ati umenyagirire muno hari kiria uraingiria na kiria uraingirio na he kiuria kiuranagiririo atiriri kiuragio maita maingi atiriri ate chances cia mwanake kugia murimu oyothe sexually transmitted thi gukira mutumia tondu hihi ri niwo receivagi kana ona murahuthira ciugo njega muno niki kiraitirirwo ka kiraingirio na niki na riu icio ni ngoragwo no ni muraciuga na njira njega na mumenye tungireka kwaria na ruthiomi ruria turaria ndeto ino ndingiingira riu koguo mugatwohera magatukiririria tondu riri mutumia ri mbere ndaya ri kiga kia mutumia ni kiarie na ni kinene gucinda kiga kia mundurume koguo surface area egutuika exposed ni tugia atiriri tungihura uria twaugaga tene tucarie square feet cia kindu length times breadth kana warie kuhura maita no tungu kana ungikoguo ri ungikora mundurume ri karima gaceke karia gatuikaga exposed tondu guku kungi guothe ni dry hasa arume aria makoragwo magimaritio kana maruite surface area ya mutumia guthie muikuruko na murengo guo ni nene koguo riria aitiririo ndikihuthere ruthiomi ruu ri surface area egukavo kana kuhutio ni virusi ni nene gucinda ya mutumia ni nene gucinda ya mundurume na baigiri mukingo ndugiaga mundu atatihite kana atari na handu thiini wa ngothi yake hagite na guti hururuka kana karonda ona korone gaceke atia handu hatihu chances cia mutumia gutiha kiga giake gia thiri ni nyinga ingi gucinda cia mundurume. I'll give an example. Kali uri kure mutumia urajuritie horo wa dry sex ati we ni angaraga hindio angingara ri na madia kungara ni kuga kumagara thank you akarega gutenderuka wega riu uri agatuika atiriri nigituikire wira ucio wa kihiko kirutwo ri ni mumanirire riu ri ni utihaga ona korwo ni karu ni gutiha kuigana atia
atumia ni matihagio maita maingi gucinda athuri. Namba 3, atumia ni mari mahinda mara mao o mweri na to atumia andu ona atumia a nyamu, na nikio muonaga atiriri ona ng'ombe ri ndikiri thiku ciayo yanagia ona nyamu ici cio tuku ici turangagira ri githiti gakinyagirwo ni hindi ya kwenda mundurume. Riu koguo ri mahinda macio mutumia akinyagirirwo ni kwenda kanari ovulation ri handu hatihaga tondu ni atihaga ovary nigetha itumbĩ rĩrũge, na rĩngĩ ri ni atihaga ona ciĩga fallopian tube kana uterus ni itihaga, kana cervix ni itihagio ona rĩmwe ri o gĩkawaida ri cervix ri ni ũndũ wa gũtiringwo mũno ri onayo ni itihaga. Na rĩu ri mũndũrũme ndarĩ na kĩndũ, ndakĩrĩ na cervix na ndarĩ na ovary na ndarĩ na uterus. Tũrageria kwaria ũhoro wa cervix area. Namba 4 ri na haha nĩ nguria atumia na athuri na thirikari na marigitari. Mutumia ni akoragwo handu haceke muno tondu o agithie handu no nginya heo rutha. Ringi ona ukona mundu ni murwanyukwa na ni arakuria uma kutuku wathie ku na ni muthenya ni arakuria riu ri urutire ku mbeca cia gwikona. In other words, ni kuri male chauvinism, undurume ucio no rume wa mundurume ri ugigakinyirirwo ni guthie thibitari ri ukona kana kimundurume kenda guthio kuria kirithie ri kenda guthie thibitari ni githiaga no mutumia agikahoya mbeca na taririe ni ciaki na athie thibitari gwika atia ni rugano. Riu koguo ri tuge human rights cia atumia ri cingirire hau ati matire na rights cia utumia toria na ona wonekanire wao wa tubeca to guthimwo ri ona Ngai ni mwega riu atumia ngani mathi makiukirite kahora kahora mukirire magiambia gutukira no turageria kuga atiriri ni undu wa utumia ri na genetics na rĩũmbĩro rĩaku rĩa utumia ri ugigathie thibitari ni uikaranga gucinda uria mundurume athia thibitari. Namba 5 ni undu mutumia wa kiga giake na miumbire yake ori aikamenya ni murwaru kana he kindu kirauma na ku gitari kiega ni hinya muno tondu mutumia mwega ri mutumia riu tongu inyue ri twina inyue haha ri kaingi akoragwo wet tondu kiga giake gia gutua mata manini ri bata munini ri na kiga kia undurume ikoragwo hakuhi. Riu ri ona gikagia discharge kana gathakame karoima kana agikagia na kindu abnormal ri ndamenyaga raithi tondu hindi ciothe we ni wet. Koguo ri gukurana ta riu umuthi ni njuririe mutumia umwe atiriri anjira atiriri ati ndamuria ni ugiaga discharge anjira iria nomo ya kawaida ya atumia ndamuria wonete yau nigetha umenye kuri nomo ya kawaida. Koguo ri ni hinya muno mutumia arwara kumenya ati discharge ino giko giki ndirona ti nomo ti gia kawaida tondu hariri ringi na ringi mutumia ni eguthia gie tumirimu tungi tariu agie na iria mwitaga riri kadida ithie imukurute na ku thiini kana agie na mirimu ino egi STD ona protozoa cia kawaida ona he kanyamu kangĩgetagwo Escherichia coli E. coli cimuingire cithie kuria na thiini ri kugia na inflammation kuhiane ta kwakirwo ni kimwaki kugia na mutundu thuko. Hindi we na mutundu thuko ri ni ambiriria kuruta giko ni hinya muno mutumia kumenya. Mundurume amenyaga tene aiguaga agithi gutuga mataka aigua kamwithwa amindira akauma tumahira akamenya ti kwega kanya ni oro ndagitari riu no riu mutumia ndaramenya koguo murimu ugakurira mwiri ngehera horeke njugi atiriri muthoni witu ugikana menya ugikana suspect kana ugikana ona ni wathie na mundu utoi wega within 72 hours mathaa 72 matanathira ri teng'era thibitari na uge riri nie ri
nä ndä ranyitirwo hwaä nä må ndå itoi kana ona Nĩmwĩtĩkĩrĩtie, haithuä ona henania ona uga atä rä rä tå rarä na må ndå na ararä na kondomu ä no nä rambastire na ngĩiguaga akå heo kä ndå gä tagwo post exposure prophylaxis nä ekå heo tå tawa angä korwo nä hä ndä mbegå icio kana irehanda cia HIV yes ikorwo nä hä ndä mathaa 72 ndå nä thikå matarĩ ithatũ marathira mathaa 72 matathirĩte enyera na ihenya mũno thiĩ district hospital ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie mũno kana ona ũheo ndawa icio post exposure prevention nĩ wega mũno ndagĩtarĩ na handũ hau tũtikũhaima tondũ rĩrĩ dalili no ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ tondũ mũndũ nĩgetha amenye wĩna mũrimũ ũcio rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wonaga no rĩu nĩ ndĩra mũtarani witũ twĩre atĩrĩrĩ tondũ watwĩra mũndũ agwo nĩ gwĩka atĩ ona ũngĩkĩmenya rĩu nĩ wakĩrwara mũthuri ũrĩa wamenyire nĩ mũrwaru na agĩthiĩ thibitarĩ na agĩthimwo na akĩmenya ona agĩka test icio ndagĩtarĩ areka ona hihi agĩkorwo ona nĩ aheo tawa ta icio cia gwĩ prevent no arathiĩ na mũtumia wake o mũthenya na ndamwĩrire nigetha onake egite tondũ ona angĩthiĩ we aputwo under medication iyo ndagĩtarĩ hihi nĩ ekũgwatia mwendwa wake hau naho atĩa nĩ wamenyire nĩ warwara no ndũnateithia mwendwa waku egitĩre hau niho ngwendaga kwaria na ndagĩtarĩ nĩ ahutia ũguo auga atĩrĩrĩ he ũndũ ũmbanĩtio na mũndũrũme ũndũ wa reke njuge tikũmamena no nĩ marĩ ũndũ wa kwĩyenda ũhoro wa kũigua atĩrĩrĩ kĩrũgamo kĩao rĩ matiagĩrĩirwo gũcarĩnjwo kana gũikara atĩ nĩ marathukathukio nĩ mũndũ mũka ona gũtarwo tũtagĩtĩkagĩra matiĩtĩkagĩra na tondũ nĩ ndutĩte wĩra wa ũtarani rĩ athuri nĩ anyinyi arĩa meumĩragia nginya gũthiĩ gũthimwo na rĩu angĩmenya rĩ nĩ tondũ ndarenda gũtuĩka atĩ nĩ aganire kana ndarenda gũtuĩka atĩ nĩwe ũrarehe iũndũ na maũndũ rĩ nĩ kwĩhitha mehithaga na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũrũme ũrĩ hau na tũrakwarĩria na njĩra ya wendo tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa gũthiĩ gũthimwo na gũkorwo nĩ ũreyaria kũrĩ mwendwa waku nĩ wagereire tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia famĩlĩ yaku tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ wĩ mũndũ mũrũme ũthiĩ ũthimwo ũkorwo ndũrĩ na mũrimũ ũkorwo wĩ na mũrimũ ũthiĩ kwĩ mũtumia waku ũmwĩre nĩ hekũgĩa na njĩra ya kũgitanĩra tondũ rĩu tũrariganĩrwo atĩrĩrĩ haha rĩ wagĩa mũrimũ rĩ tiwe wagĩa wĩika ũngĩrehe rĩ wareherera mũtumia waku na no gũkorwo mũtumia ũcio nĩ arohete nda koguo nĩ wareherera nginya mwana ũrĩa wĩkĩ koguo wathũkia na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ruga ya ũtarani he kĩndũ gĩtagwo social support kana ũguo wayaria rĩ na wayaria na njĩra njega na ũngĩigua nĩ ũraremwo nĩ kwĩyaria rĩ ndũnyite mwendwa waku mũtithie kwĩ mũtarani mũikare thĩ mwaranĩrie mũkuma kũu mũgĩthekaga mũkĩmenyaga atĩrĩrĩ citikuma hau tondũ mũtarani nĩ tũgĩkoragwo na kũrĩa thiri mũkamenyana na mwamenyana rĩ mwagitanĩra rĩ mũtumia akerwo atĩrĩrĩ nyitĩrĩra mwendwa waku na ũkamũnyitĩra na ndĩro icio citikĩraga hau na ũgacoka rĩu rĩ ũkagĩa na ũhoro ũcio wa rĩrĩ mũndũrũme ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ kũgĩa mũkingo ti gũtuĩka nĩ wathira ũndũrũme aca no ũrĩkĩaga na kĩko kĩa wendo na hau ndĩrenda kũhutia kaira njeherete hau njugi atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo mũciĩ nĩ ũrabatarania gũkorwo na ũhoro wa kũnyitanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ũrabatarania na nĩkĩo tũrahũra ũndũ ũretwo atĩrĩrĩ social stigma gũtuĩka atĩrĩ andũ nĩ maragwĩtania na mũrimũ handũ ha kuona mũndũ twagereirwo as a society kana andũ arĩa tũikaranagia nao ona marĩ arwaru tũmane ta mũndũ tondũ mũndũ ndatigaga gũtuĩka mũndũ tondũ nĩ arwara homa tondũ nĩ wonaga andũ nĩ methema mũndũ akorwo nĩ itũra na nĩ kwamenyekana kana hihi andũ magĩthiĩ thibitarĩ cia thirikari nĩ point ĩyo yaku ya mwanya mũno ndĩraria atĩ ũkona mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ cia thirikari toguo ndagĩtarĩ iga mũndũ athiĩ district hospital na handũ hana harĩa haigĩtwo atĩ nĩ ha HIV ukona mundu ni amenyekana ndugwithiite thibitarĩ gũgĩka tũmaũndũ twaku kana gũgĩtwara mũrwaru ũngĩ ũrwarĩte mũrimũ ũngĩ ukona ng'ania wa ng'ania rĩ acomoka harĩa hagĩragwo tũtawa tũu kuma hau itũra mũndũ agacambio na niho ndĩraigua ũkĩmarĩria ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrarĩrĩria mũno ona tũgĩkuhĩrĩria mũthenya wa kwaria ũhoro wa mũkingo nĩ tũrarĩrĩria mũno ũhoro wa itũra kũgitanĩra na rekei tuge atĩrĩrĩ mũndũ ndatigaga gũtuĩka mũndũ tondũ nĩ arwara tondũ o ũrĩa ũrwarire homa o ũrĩa ũrwarire malaria na ũrĩa ũrwarire nginya kanja noguo mũkingo wagĩrĩirwo nĩ kuoyo mũndũ ndatigaga gũtuĩka mũndũ nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ arwara tondũ rĩu rĩ ũngĩgĩtuĩka nĩ watiga gũtuĩka mũndũ rĩ he kĩndũ twĩkaga na tũkanyihia kĩndũ gĩtagwo atĩrĩ dignity ya mũndũ kana ũndũ wa gũkorwo o mũndũ wa mũndũ rĩ ũgatuĩka nĩ wahinyĩrĩrio na hĩndĩ ĩrĩa wahinyĩrĩria o mũndũ wa mũndũ rĩ nĩ kũgĩaga na mĩrimũ ĩngĩ wethera
tondu riu ri uria twerirwo ni ndagitari ri mwiri ni waga hinya tondu riu ni agituika wa kuhinyiririka meciria make maga hinya ri ni ekwaga ta riu okorwo ni mundu rume ri ni ekuremwo ni kuruta wira okorwo ni mutimia ri ni ekuremwo ni kurera ciana na ni nyonete ta riu he mutimia njui urerete mwana wake kinya gakinya university tutima tugegataga tondu ni undu wa utarani ukona atiriri ni tondu wa kunyitirirwo riu ni tweherire ihinda riri ati ndikunywa na gikombe giki ati gikombe giki nikinyuire na muru wa maitu tondu ena AD wagereirwo ni kumuonia atiriri twina bata nawe na niho ngucokera uria njugire kwenda mundu wendo ni urabatarania muno na wendo ri ni ukiranagiriria koguo muci andu aria me muci matura-ini ni mena itemio nao ni kuhonia ruriri rwitu ona andu aria makirwarite ndagitari kwi andu metagwo karia kana gutire tondu ni njiguaga kiugo kihuthirwo muno ni andu kurigwo kana kiugo giki gikuo ati uhoro-ini wa virusi cia murimu wa mukingo ri tutiendaga kuhuthira kiugo karia right tondu wanagwatwo niguo virusi ana kuingira kinyo muthi na ndiraria na authority ya gutuika ndi registered na ndiraria na authority ya gutuika ndi murutwo wa medicine ya na authority ya kuganie o gutukirio gukiire no nginya thome mabuku maria mothe meru na article iria ciothe njeru cia uhoro wa urigitanire na gutire ndagitari wagirwo ni gutuke atathomete ciugo ta ngirinya njeru gutire dawa ya murimu wa mukingo twina dawa cia kunina makali kana mirimu ino tugaga iracuhirira virusi-ini koguo ri ndageria kuga atiri tondu gutire dawa kirahithanio na karia karia gutire ni kuria riri muiritu uyu ri ni ohigire muno tondu ringi ri ebroti no kaigua arume makiuga uri oragite riri ng'ania na ng'ania na ng'ania andu atano kana mundu rume akeragwo uria oragite ng'ania na ng'ania na ng'ania ni ari na ni karia aca ni kuri oi survival techniques irio turerwo ni oi go survive ni oi ndagatihe koguo ringi akorwo ni muiritu ni a insistaga by the way ndiuka ni ui muthoni njui ndui ati onayo raigua makahaba aya tureta ati women aya commercial sex workers makire marihita maita mana ni marihima mwiri kwa mwiri ni marihiria CD riri aya mwiri kwa mwiri ri goro ni tangirinya akorwo ni kuhuthira CD ni 3,000 akorwo niwe ukuhuthira CD iria yagitumia ni 2,000 na ndiramukania mutikanagie riri na CD ya mudrume na CD ya mutumia at the same time ni itaroranaga ndukaneciria ati gwikira CD igire irumaniriire hamwe ati niguo we protect in fact ni hindu wongerera chance cia kurwara koguo ri turageria kuga atiriri uria ni mwara muno ona hau kwina gitanda giake ri ni igaga tuguta koguo akamba akemota uyu wa nyama oraiga ndikwenda kugira kindu ndio na gukire dawa iyo magwetagwo nonoxenone ni maguraga akehaka kwa kwambatira mbenyo ndagitari ndagirwara ona megweta na nyama muno meguragira tumaguta makamba kwihaka na ona agekira na thiini na agekira na nja nonoxenone ni mudrume ona gukire kiu prevention ni prior ya utakwaga pharmacy ndagitari mabesharia matimiona ruri koguo etagwo karia ni oi kuria wega ndarakaraga stigmatized tondu orio arakara orio raikara denial noguo immunity iragwa no ria immunity iragwa noguo virusi ireka atia irongerereka na niho kunyitithania na haria ukunjuritie ndariri mbere ona no ikare miaka nginya 12 13 utari wamenya ona we mwenyewe utari wamenya ringi na ringi ni urigwaga utari wanyua nginya ndawa virus yo no ihithe mwiri no kuri uri notice atiriri ikahomaga kari gaikara uguo niki ugacoka ka notice atiriri ni njokete kugia na diarrhea maita maingi muno kana irio kana niki ugacoka ka notice atiriri
igithuri giakwa ri ni kirathi giga congesti wacoka ukanotizia atiriri ngothi yakwa ri ni agia na maroro ugacoka ukanotizia atiriri na njokete gwika uguo sinusitis wacoka ukanotizia atiriri ndraria ndariri wacoka ukanotizia atiriri hai na ngithiri ni ndiraigua nginoga narua in fact ona oka obici ri rucini ri ukenotizia atiriri ndaire toro mwega no riu ningi ndiraigua gwika atia gucunga mundu uyu ri akigeria gwithondeka kana guthondekwo ukona ni agura matawa mangi ma kwihaka nigetha maroro maria meke atia mathirathire iyo niyo twitaga stage 1 stage ya riria mundu ndari sure na niho murerwo ni mutarani atiriri thie thibitari hindi yo uthio thimo hindi yo gwitene tene ni tene marigiti utana ho haciega ciaku menya tene na ucoke muthie na mwendwa waku nigetha nake amenye stage 2 stage 2 ri mundu ambagiriria kugia mirimu ta herpes ukanotizaga na kuria ciga-ini ciaku cia thiriri ni kwambiriria kugia na maturatu kana indo ihiana ta blisters ta maroruha ukonaga ni njokete kugia na tu maroruha na kou ona guku rimwe na rimwe utakuona mundu uragia maturatu kana ni homa gatari homa iria nene kumbe ni herpes winayo ni ndariri utakuona mundu ni agia na kimaturatu kimai kinene kiagia haha nyondo-ini kana kiagia guku githuri kana ona ringi kiagia na haha kiande no i mundu wonete dalili ta icio ndagitari ri ti kuga strictly ni murimu ucio no to mwaka mirimu yo yakiri okuo ona virusi itanoka kuona mundu ni agia kira giciria ota mwiciria atiri ati tondu mundu ni arathimura na ni arakorora ri ati wambirie kuga taru uguo ndina kahoma ndagitari bana rindi kuria riri citagwo opportunistic infections cikongerereka mirimu iria iracuhirira virusi ikongerereka twakinya stage ya keri ndari horo wa herpes na marimunia ukanotizaga ni uragia marimunia wi stage ya keri stage ya gatatu rimunia ikongerereka chances cia kugia TB igathii iguru ikongerereka na ni otugaga atiriri ungikana igwa ni wakorora na ni wakiria thiko 14 na no anywa antibiotic course imwe na no anywa dawa cia rukorora na no urakorora please thio thimwo uthimwo kana wina TB na hari uri thimirwo TB ni turire na recommendation yate ugathimwo TB na ugathimanirio na VCT ugekwo voluntary cancer na mutikana force andu it is against Kenya law go force andu kwira mundu ati itana kuhe insurance no nginyo thimwo kana itana kwandika wira no nginyo thimwo kana utana twika maidi ya ciana ciakwa no nginyo thimwo ni stigma iyo mundu ucio angigutwara igoti-ini kana gukinya hindi kambuni yuge andu othe marera-ini ha mambe mathimwo Mukingo itai borithi mara moja it is illegal tigwitikirie guthimithanio tuikirie ndagitari tondu handu haria waturehe riu ni ha stigma iria gwenda wari horo wayo na mutarani witu na Stasia onake ni njui ni ekwari horo wayo na ni tugicoka thiini wa ikereka riri tugukorwo tugicokereria thutha wa kuhumwa o hanini ndina ndagitari Ignatius Kibe o ani ta muthoni wa Gacuri na twi na mutarani wetu Anastasia Kihuanga ndugaithie kuraihu ni turacoka ithie turi o haha.